Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ka rũhonge rwa kĩgĩna, kambuni ya ũthondeki wa thitima ya KenGen na ũbarũthi wa bũrũri wa Japan nĩ ikinya rĩmwe rĩgwetetwo gũtigĩrĩra ithima cia Olkaria 1, 2 na 3 nĩ ciacenjerio mĩtambo yacio ĩrĩa ĩrĩ na ũkũrũ wa makĩria ya mĩaka 25. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya KenGen Rebecca Meano, kũhĩtũkĩra ũcenjia ũyũ wa mĩtambo mũigana wa thitima iria ithondekagwo ithima-inĩ ici nĩ ũratanywo kuongerereka kuma megawatts 45 nginyagia megawatts 51. This is to rehabilitate the first geothermal power plant in this country that has performed very well for the last 30 years. And the scope is that new turbines and generators will be installed. Minista wa kĩgĩna Henry Rotich nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akĩũgweta ta ikinya inene rĩa gũkinyanĩria itugĩ inya cia thirikari harĩ mĩaka 5 yũkĩte. The loan agreement for Olkaria 1, 2 and 3 geothermal power rehabilitation project will be applied to rehabilitate existing geothermal power plants in order to enhance the current power producing gross capacity from 45 megawatts to 50.7 plus. As long as proper maintenance and rehabilitation is done, the geothermal power generation remains clean and sustainable. Ningĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio gũgĩthingatwo itanya rĩa thirikari rĩa gũthondeka megawatts 5,000 cia thitima gwa kahinda ka mĩaka 4 yũkĩte. You are aware we have a target of achieving a total of 5,000 megawatts by the year 2025. Thengia ngombo ĩno gũkorwo ĩkĩongerera harĩ ngombo iria irĩho cia thirikari, Minista Rotich nĩ augĩte hatirĩ bata wa mũkenya wothe kũgĩa na hahũ, akiuga ministry yake nĩ ĩrathingata na kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrogoti wa igoti rwa KRA nĩguo rũhote gũkinyanĩria mũigana ũrĩa ũratanywo wa kĩgĩna. We have enabled them with additional resources to collect more revenues. Where they have been having gaps, we have provided, if it is buying scanners for custom management. Mũbango wa ũcenjia ũyũ wa mĩtambo ũratanywo kũrĩka mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ wa 2021. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.